The far end, that's called a reactor. James Murito kuma icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno mwena wa Kagaa. Actually, tulianzaga na plastic. Arehagĩrwo gĩko gĩkĩ gĩa plastic na kĩa makonia magacinĩrwo kĩganda-inĩ gĩkĩ na mwaki wa makĩria ma digrii 260. Rĩu scrubbing system ũrĩa ĩkaga nĩ kũ ensure gũtirĩ emissions cirathiĩ rĩera-inĩ, gũtirĩ any bad basically hatirĩ na emissions cigũthiĩ. Ona thaa ici kĩwanda no gũthiĩ kĩrathiĩ, ona ndũngĩona ndogo, ona ndũngĩigua kĩndũ kĩranunga. Na gĩko kĩrĩa kĩauma gĩcokaga gũtukanio na indo ta mura na gũthondeka makara, na ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩra. Tarĩu akorwo nĩ Murang'a, factory cia macani cirahũthĩra ngũ nyingĩ mũno, na tũreyũria atĩrĩrĩ, no tũmahe an alternative handũ ha kũhũthĩra ngũ. Haha arutaga ndithũrũ gĩcunjĩ kĩa 80% na betũrũ gĩcunjĩ kĩa 20%. Sio tu kwamba nategemea mshahara, but wakati tunasafisha environment, that is the key point ambayo tunafurahia kufanya katika mji wa Keno. Thaa ici tũraruta ndithũrũ ta 4,000 per month, no kĩoneki gitũ nĩ atĩ tũrute maguta ma kuma 30,000 up to 50,000 per month, na also tũhote kuongerera partners arĩa twĩ nao from one manufacturer tũkorwo na at least 3 or 4 other manufacturers, 7 direct jobs, andũ young na atumia marokaga haha o kĩroko, na indirect tuna andũ kĩndũ between 15 and 20, kũrĩ arĩa me consistent, kũrĩ angĩ matarĩ consistent, na aya nĩ imwana na atumia, na wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka magĩcaragia gĩko na plastics especially, na makonia. Nĩ wĩra oho wandĩkĩte andũ karũndo. Thogora wa marũa ngũrani nginyagia gũkundera kwa ha kũrutĩra wĩra no mamwe ma moritũ marĩa ageragĩra. Thengia ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũthundũri ta ũyũ oho nĩ ũrateithĩrĩria harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthĩra gĩko ta gĩkĩ gĩ thutha wakwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.